Thukuru wa kothi cia moko wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa mathukuru maria makoretwo magikura na njira nene na kuongerereka kwa namba ya arutwo kionereria ati mbeu njithi ni metikirite kothi cia moko. Kiaria hindi ya gukungwira mwaka umwe wa thukuru uyu, mumbunge wa Gicugu Githinji Gicimu ni agathiriirie makinya maria matacukitie hari kugacirithia thukuru uyu na gukorwo ari uguni munene kuri mbeu njithi gicigo-ini giki. Na ndina uma mwaka uyu tithira contractor mothe mate barabara ciothe cia Gicugu nigetha mathi na mbere na macoka twina mubango ya buria matekuma barabara-ini nginyagia riria ikathira tondu thirikari ikuthi na mbere kuma support na mbeca iria batara kubetukira budget kubetukira mbeca iria GK ya pushire cia securitization mena minister nigetha contractor makoro men ground bende ciothe ara marugaga ati musibi wa Gicugu ati ni urathamirwe ya Mwea kana ya Ndia kana ya kuria kungi musibi wa Gicugu robo contractor contract itenganje contractor ni aroka site kabinda gatekuraya. Gicimu augite guku bururi-ini kuri na mieke mingi ya mawira iria irabatara kothi cia moko na uguo mbeu njithi mangitikira kuhimbiria kothi ici ona ni megwithondekera mawira. Cukuru iyo ukona ati thutha wa mwaka umwe ina ciana 690 undu utari wekika twina cukuru nyingi ciambiriria nginya mbere itu na itire ciakinya nginya ciana ta icio. Koguo no njugi onani ni ngoya kamuke gaka njokerie principal ngatho na obisi yakwa NGCDF. Murutani munene thukuru-ini uyu Joseph Kimemia ni agathiriirie thirikari kumana kugacirithio gwa thukuru uyu akiuga ideni ria mwaka umwe ni mamukirite arutwo makiria 600. Rai na wiki ngima ya gukorwo twikungwira uhoro wigi unduire bitu ciana ikarora hihi umite ku niki ungika gituteithie turi ithuothe kuma kwanyu ikanyitanira no muthe niguo muthenya wa mwisho gu celebrate uhoro wigi cultural day. Twina macukuru matujoinite, twina Meshuki Technical, Meshuki National Polytechnic, twina Mathenge TTI, twina Dia, twina quite a number of institutions iria ikoretwo itujoinite. Kimemia ugite thukuru-ini uyu thirikari ni yambiriirie tabarĩra ya waki wa nyumba cia arutwo no gutigukorwo na thina kuri arutwo aria maraingira thukuru-ini uyu. Gicugu Technical ndireka course ya cosmetology niyo gutuma na maundu mothaka na ni tukenete muno ni tondu wa nyumba ici cia raithi iria ihotete kuhost arutwo aitu aingi muno. Ihinda-ini riu Gicimu ni eranĩire gucokeria kwa waki wa barabara ya mucibi wa Gicugu agiũkĩrĩra aria makoretwo makĩhũra teti na barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.